Kanitha-inĩ ũyũ nĩ kuo mbeũ njĩthĩ aya magomanire kĩroko gĩa tene na gũtabania igongona rĩa mahoya rĩa kũririkana aruna ao arĩa makuire na kũgurara mĩrũrũngano-inĩ ya kũregana na watho wa kĩgĩna mwaka wa 2024. Na thutha wa igongona rĩrĩ, mũtungatĩri akĩũria thirikari ĩtigĩrĩre ihoto cia arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ ciathingatwo nĩguo gũkinyia mũthia ciĩko cia njũragano gũkũ bũrũri-inĩ. Let us provide justice to our brothers and sisters ambao walilala, kwa sababu hakika tuna imani na matumaini pale ambapo patakuwa na justice, then amani itapatikana. Those people ambao walifanya matendo haya ya maovu, kwa ombi letu ni kwamba washikwe na wapelekwe kotini. Tulikuwa na wao kwenye mstari wa mbele, wakapigwa risasi, wakauliwa, na wale ambao waliwaua si watu wengine, wale ambao waliwaua ni polisi wa serikali hii. Ndio maana rais ametoa compensation, otherwise ingekuwa si polisi ambao waliwaua watu, rais asingetoa compensation. Makiuga he bata hĩndĩ ĩno bũrũri werekeire ithurano nene, atongoria mahunjie thayũ nĩguo gwĩthema na ciĩko cia njũragano bũrũri-inĩ. Mbele yetu kuna uchaguzi mkuu unaokuja, kwa hivyo uchaguzi huo tutaanza kujenga kuanzia sasa. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba ujengwe saa hizi, na wale ambao ni magunzi ambao hakika ambao wanatumika, ombi letu ni kwamba tafadhali serikali, muna nguvu na uwezo wa kufanya ambayo inakana tuyafanye. The best memorial service we can give to our fallen patriots is to demand for justice, and we continue to demand accountability and good governance for our country Kenya. Sisi wamama tumechoka kuzika vijana wetu. Sisi kama wamama tumechoka kuona vijana wetu wanadhulumiwa. Sisi kama wamama tumechoka kuona vijana wetu akipigwa risasi kiholela holela. Thutha ũcio arũrũngani aya makĩrũrũngana barabara-inĩ nene ya Moi Avenue gũkũ Mombatha makĩinaga nyĩmbo cia kũririkana aruna ao, na arĩa mageririe gũthũkia mĩrũrũngano ĩno mang'ethanĩirwo nao nĩ borithi hamwe na arũrũngani aya. Mĩrũrũngano ĩno ĩcokire gũthiĩ na mbere nginya mwena wa Mapembeni, na kũrĩa magwatirie mĩcumaa ya kũririkana arĩa moragirwo mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Thutha ũcio arũrũngani aya marĩkĩrĩirie mĩrũrũngano yao wabici-inĩ cia county commissioner, hatarĩ mũndũ ũgurarire kana wĩkinaĩ o wothe kũhanĩka. Tulisema watu waendelee na Wakenya wengine waendelee na biashara yao. Wamewasha kandoli yao, wamekumbuka wale wamekufa, wamesema hatumewakubalia na imeisha kwa njia ya amani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.